What if I get a Valentine? Do you know what is Valentine? Yes. What? Kidu da mugwaja. Dauma wera ri nyinoke. Ndainuka ri game. Daka mari de. Dari ari gome. Oh, what if I get a Valentine? Do you know what is Valentine? Yes. What is Valentine? Ne mweri 14 mweri wa February. Ne muthenya wa ki? Ne muthenya wa wiki neyo dia akorwo gwe Thursday agake. Aya ne amwathani witu. Akorwo gwe kindu kiria Thursday. Valentine kuidetie cio atatu. Na ni uraceirie na ni tuyo uguo na tukamamenya. Riu no na ya atatu. Riu ni kumahe wendo. Ngwira wendo miaka yo yothe 52 mahikitie. Ona ndirarega kumahe wendo i. Ngoruta ku. Muthairie wendo. He? Ko. Na mutoranagia atia? Ogwa ke jumura. Ogwa ke jumura. Love. Mahanjam. Nende beraga oya kirekaniro kirauga rabu aneiba. Ekagura ga tip uri ogweka. Mandikire tunoti twega. Hindi o ma surprise o matwareka outing. Gakoko gathondekwo wega. Anduri wa guthwo we. Niki. Anduri wa guthwo. Ndwe gwakwa. Mutheka yo ikareirwo. Ndakagwata wakine. Uikarirwo no. Ni atumia na ndutwiraga. Oi. Ara rokireire ri. Isi ara horakire cia riu kiria 1969. Wale mundu mugima. Isi cia 69 isi. Haya we handite wega. Isi ne 69 ya uguo. Na niki muthe utakuraga? Na niki utakuraga muno? Harere ngiguthomithia wanba hena riri. Hema matirio ithondekaga mundu. Hare mathondeketwo na matirio ya riri, matirio ya ng'ombe. Number 1. Ng'ombe material. Hare mathondeketwo na riri na matirio ya ndoiga. Matirio nebeba. Giraffe. Hare mathondeketwo na matirio ya riri na matirio ya kagogo. Rere ya ganguku. Angikorwo we wa matirio ya kagogo ri ni ugoikara umangite. For example, kagogo ka miaka 100 ria 40 kau ne kagogo kihi 140. Kagogo eutuke ta mundu. Kagogo ka miaka 60. Yes, professor. Ginya 80. Kau ne kuonga karonga. Ucio ne wengenye. Ucio ne wengenye. Haya. Nuonaga ha muthiago gucugia mwana. Ni he mwana, reke tugacugie mwana. Rau kagogo gaka gagicugio ri miaka ya kore gagicugio to no cicuganagia ri. Gacugagio ge ka miaka 40. Gakiuga nige kugia mundu ri gaka kihikanie ri kagia na kindu gitagwo fiance ni undu wa future kahikanagia kena miaka 308 kandu Tau material ego thondekete ri ni ugaga uguikara kahinda kaigana atia na riwa ndutaya tungimamenya ni ari kwa ya mena material ici. For example, mutinge mataru genda kumenya for example mundu na material icio ri riu tani ndi na material icio ri no ngwirire no now haya wa mbere wahia nyunda gakura kora uwa mwana wahia nyu ni material ya wahia nyu ne kagogo haya tondu ena miaka ta igana uguo ngirora tha ici na yake yama ko kama me ndandekirwo 1970 na no ngirora show ire ahetwo ri no ya ciana ndare aracenjerio koguo kwehenderere ndauta imagine riri angigacenjerio ri haya athie ageke riri
ya rege ya imwana ri no menya ni aguthiwa acoka agoka nginya njungwa njungwa ya muthe koguo agaka njungwa ya muthe wahia nyunu agakorwo ugika njungwa ya muthe vision 2093 ni material ya kagogo haya nituthie material ya ng'ombe tariu ngirora we mwenyewe haha we haha material yaku ri tutigena horo material muthendo kare kihuthanio kinyanyo kigitagwo atia material ya ng'ombe ti andu aingi niki kageno no tu ajiko wa ngure niki matueka material ya ng'ombe tondu ni ndiraigua ndiri o mwithi ni ndiraigua ndeza muno noguo ng'ombe iguaga na riu akirumba tuke maundu maria maturehire material na ya ng'ombe ukeigua mwithi no uhiana ta wikitie matuko ya kuira wina yo kana ya ng'ombe kana ya kagogo kana ya nduiga uri ugweka no gutuma SMS yaku na kiria kirarihio ni undu wa wira ndiraruta no ngiri imwe he mundu nigetha wikinya rucio kana muthenya ucio onetio iratiki mathaa matandatu kumenya wi wa material iriku wetuma mbeca ngiri imwe niguo ngwira wi wa material iriku nitumenyete a material cia ng'ombe tari guku ni andu ana peke yake na niguthingitagiria makira tim saja mukando amena material cia ng'ombe ni andu 308 koguo ni nguthingi mwiraga material ku ngodu menyete to my SMS 2014 ucoka udumire ngiri imwe na please ona ugikondo ina cia kuruta ndwatinde ugituma utuma ngodu gutuma na cia kuruta tigana nayo no cio timurugama wa kameme na wakwa ndeika tono ni ndireka wira uyu na riu ri baby top agoka haha rucio ugerie unjigirire kindu ni sawa ni sawa reke agoka rucio no angiaga ri wi wage kuruta wira tucabe wira ri tutigarira njogu wendo na kimenya guthire na mbere riu ni ukunjirite ni uguthathaurira niguo nguhe mariboti nguhurire mathimu ri leta lepote ohiuka ha ihenya ri riu eno akiorire runde ha no kwirwo hiuka ha na negomenya murenga waku arandi uguo barabara negoka ona utuka wandi barabara ri we na eno nginya menye kuhuthira honi asa ucio nduhuraga honi nejeri wate wa ukira andu mehere ri uraruta mutwe nja inywe kamera atia herai na uneguo nguhorira ukaihenya ri inywe herai diete kwa kameme na nie ndoreta kwa kameme na mwere uratia gikuyu tariu he mundu wiri aje kuwa ii mama nasema nini mwathani akiri atiriri uyu baby top wake rush au magethogoro enyu ametoka aingiraga hari uguo mathiri maraingiraga o hari mathiri stage matripo wesaga matripo wes ni ciendete muno o ndake tuekanagia maguru oginyige hari a junction haruruka hari guthiaga riri na kuria OTC bus station yagathia akamurakia nginya nako OTC yamurakia nauma wega neriparipa no nginya neriparipa wega na kaingĩ nĩ yaugaga atoretio ritwa kwa nenie top na gutire mundu muritie nenie top akire conductor asuka ona asuka na njagia kwa ndo nenie top tikanua na ndimwiraga now aria kwiraga ri mamu iketiritho atia ndararirikana riri uria kirite na ndure ndimukanagia ne ndanaigua ndanaigua ukimwira gatisa tikara uma nako ri mukonyo we njothundukira guthunduka etawo hindi ndo yatumia hindi mukonyo no nginya korwo winja mahihagia na mukonyo wakirumwe kariganiro wenda hihagia na mukonyo kita mutumia wohe mukono gwa winja gathikatire Ndega ndo mukanagia ithe ndure moira nie ndanaigua gathikati kaigana gaciko ga cai
Na mukonyo uyu ri ni muthemba uriku ni muthemba uri ugaga ni kahondero na mukonyo akahondero ni wendaga riri ugakumutha ugakumutha kahondero taru uyu wakwa ino irugite ta ngwaci yake ri nduri thina ithe ndurabona ithe ndurabona riu kau ni gatwi ni karora iguru riu gathikati kana kire tunugura kahana gacifo aguthukirwo akiugaga niwe top niwe top kwa katisa kurega ana kama hata thenai gathikati kare ari kahutu igathi he mundu mana magathi makwa njamburi kaumana ma tigane mutumia hau muheire cuka eigirira mutwe acoka riri aheo mugutho ni githina thaici na mugutho wa githina wa country ena mugutho wa githina muiro na unda torekia tokarora mwana itu kuria ke mwana itu kuria ri no ni ndikamwira renge acirage ahumbaga nini akoragwo agiteithia nauga ni top uthire mundu wikire top ciana ku utirio kiuga top hau na hindi o windi thi na no mundu wendi We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.